Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ithuĩ tũgathiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa mahana. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ikuũ iria ciumanĩte na mĩtino ya barabara, rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie mĩhang'o ya kũhũthĩra macini cia gũthima ikĩro cia njohi kũrĩ atwarithia a ngari. Inspector General wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Hilary Mutyambai nĩwe ũheanĩte rĩathani rĩrĩ andũ 2689 makuĩte mwaka ũyũ tu, na nĩ kuumana na mĩtino ya barabara. Namba ya ikuũ cia barabara-inĩ nĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 3.3 harĩ igana, namba ĩno ĩgĩkinyĩria andũ 2689 gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa rekondi cionanĩtie andũ 2655. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ munene wa borithi Hilary Mutyambai hamwe na munene wa rũhonge rwa kũramata ũkuui barabara-inĩ NTSA George Njau, ĩronania andũ 60 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 kuuma tarĩki 2 nginyagia tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ. Ũndũ ũrĩa rĩu maobitha borithi mehotorete kũigithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirie ũmũthĩ. Maũndũ marĩa megũkorwo makĩmũrĩkwo na kinyi hamwe na ũtwarithia wa ngari na thibindi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, mũngũrũrio wa ngari iria citagĩrĩire gũkorwo igĩtwarithio, ũndũ ũmwe na kwambĩka mĩhang'o ya kũhũthĩra macini ya gũthima ikĩro cia njohi kũrĩ atwarithia ngari. Kũhana oro ũguo wongerereku wa namba cia ikuũ nĩ ũkararĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ David Kĩarie, akiuga nĩ makĩria ma andũ 4,000 arĩa makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu tondũ namba nĩ itangathirwo ũmũthĩ nĩguo tũkuona roadblock igĩkĩrwo, no kaigua thigari nĩ iraruta wĩra ũcio wothe kũrĩ ithuĩ a barabara tugaga nĩ ũkora, tondũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩu nĩ hĩndĩ tũgwĩkĩra roadblock. Andũ aya magĩgakinya 2,600 na nĩngwenda gũkwĩra ti 2,600, tondũ arĩa matarĩtwo nĩ arĩa moetwo barabara makuĩte, no arĩa mathiaga thibitarĩ magakua. Namba ĩyo tũramĩtara ithuĩ tũraheana nĩ ikinyĩte ya kuoya andũ 4,000 arĩa makuĩte mwaka ũyũ kuma Januari nginya thaa ici tũraria nawe. Oho Kĩarie nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũruta watho mũrũmu wa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ ici, akiuga maobitha arĩa maragonderera wĩra-inĩ wao mabatiĩ gũtigithio wĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka. Inspection citũ ti njega, uma hau ũkaborithi tũtũraga twaragia ũhoro wa corruption. Rĩu tũkuga nĩ kũkwega. Hamwe na ũguo nĩ ahinyĩrĩirie president gũkuua ndeto ĩno na ũritũ ta ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, kuona namba ya ikuũ cia mĩtino ya barabara nĩ nyingĩ gũkĩra cia arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Nĩ itangathwo ta Ministry ya Health ũrĩa ĩratangathaga kũringithania andũ arĩa moragĩtwo nĩ COVID-19 na arĩa moragĩtwo nĩ barabara, na ngiuga andũ arĩa moragagwo nĩ barabara nĩ aingĩ nginya gũkĩra arĩa moragĩtwo nĩ COVID. Kĩarie ningĩ nĩ orĩtie Akenya othe gwĩtĩkĩra gũthingatithia mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ iria cironeka kumana na mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. No twĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mawatho maya tũtatindĩkĩtwo. Accident iria ciĩkĩkĩte kana andũ arĩa makuĩte tũtũire tũblĩmaga andũ matatũ citiragĩthiaga, ngari cia cukuru itirathiaga, ngari iria ikuaga tourist itiragĩthiaga, mahoteli maingĩ ngari ciao nĩ ciarũgamire, makambuni maingĩ nĩ marũgamire. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kwahingũrwo wega kũhingũke rĩ, mũra expect Kenya nĩ andũ 200 megũkua? Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Egio Francis Mwangi wa Wawĩra, na niĩ ndĩrona tarĩ ikinya rĩega. Ta rĩu ona ũguo kwĩ weekend na curfew nĩ ĩreheririo. Ta rĩu ngĩinũka especially Friday na Juma, ngari ũrĩa cithiaga barabara ũrigagwo kaĩ kwĩna macindano ma safari rally no nĩ arebi. Aya, tũthiĩ na mbere. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo ũrĩa ũĩkaine ta Wanjikũ wa Kibe nĩ athiĩte igoti-inĩ rĩa kũrĩa nĩ ũndũ wa kũregana na itua rĩa igoti rĩnene rĩa kũmũhagũra. Kũringana na Wanjikũ haugĩte atĩ ndaiganĩrĩte na itua rĩa mũcirithania Weldon Korir rĩrĩa rĩraugĩte atĩ nĩ agararĩire watho hingo ya gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩathire cira ũyũ ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio werũ.
arahũthĩra ta mwana nginya kũnuma ndagĩka ya mũico niĩ kũneana wakati ngari harĩa tagwarie nginya NDC macokio na nĩ ndĩ tũra nao mangĩda sawa sawa arahũthĩra ta mwana nginya kũnuma ndagĩka ya mũico niĩ kũneana wakati ngari harĩa arũga tugitigana na icio ruhonge rwa utungata wa Nairobi nĩ ruthiĩte na mbere na mĩhang'o ya gũtheria njũĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ihumo ciothe cia maĩ rĩu nĩ theru. Ũmũthĩ rũĩ rwa Ngong'u nĩruo rwatinda rũgĩtherio ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Akĩaria hingo ya mĩhang'o ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ ũrĩa wĩkaine ta Mohamed Badi nĩ agathĩrĩirie mbeũ njĩthĩ arĩa mararuta wĩra na mũbango wa kazi mtaani na ningĩ rũhonge rwa NYS ĩrĩa augĩte atĩ nĩ cinyitĩte itemi harĩ kũgacĩrithia ũtheru gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na njĩra nene. Mĩhang'o ĩno yũkĩte thutha wa President Uhuru Kenyatta kũrugũria mĩhang'o ya ũtheria wa njũĩ kũndũ gũtiganĩte nĩguo gũkorwo tũgĩcokereria marĩa matũrigicĩirie. To enhance peace and security through civil military cooperation. So this event today is in line with what we have been doing for the last 2 weeks and what will conclude in a week's time or so. Gog River is one of our main rivers that traverse through the city, and in the past the river was used as the main source of water for domestic purposes and also by industries in their day-to-day activities. But as a result of degradation, the water has no more value for the residents. Our local MCA said that they used to swim in this river, but he forgot to tell us that they also used to fish. There used to be fish in this river. So we need to start fishing here, not in Lake Victoria or in Naivasha or Indian Ocean. Discussions and meetings have taken place in this topic by different stakeholders, and it is now clear that there is urgency for a combined effort to recover the river. Our environment and natural resources are valuable national assets that must be sustainably managed for the present and future generations. Riboti nĩ itũ ya oro mũthenya. Thirikari nĩ ĩheanĩte mũkana wĩgiĩ ũhotekeku wa kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ thikũ nini tu thutha wa mĩtaratara ĩmwe gũkorwo ĩkĩgeregerio nĩ thirikari. Akĩaria hingo ya icera thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu, CAS wa ũgima wa mũingĩ ndagĩtarĩ Rashid Aman nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ Akenya kwaga kũregeria mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo. Ũmũthĩ andũ 442 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ na gũkinyĩria rĩu ithabu rĩa arwaru othe 40,000 andũ 620. This is not a position that I think the county or even the national government would want to see the county be in. This means that this disease, contrary to what people may say that the disease does not exist, it means that this disease is firmly in all parts of this county and is spreading every day. Therefore, there is need for the people of this great home of champions to act fast to curtail the spread of the disease. Failure to do this could very easily threaten the home of champions. As you have noticed, there is a political frenzy sweeping across the country. Please avoid all forms of social or political gatherings, as this is the fertile ground for the virus to spread. Confirmed 442 people as positive for coronavirus, following the testing of 5,327 samples over the last 24 hours. This brings our total number of confirmed positive cases in the country to 40,620.
tutige kuregeria mitaratara ariu tukirekereria ni ati hwaini wa muthenya wa muthi timu ya bururi ya Harambee Stars na makorwo makihura Chiporoporo kuma Zambia na bao 2 gwa kibugu ngucanio ya kiurata na iria yakorwo igithakirwo kiharo-ini kia Nyayo hwaini wa muthenya wa umuthi thiini wa mubira ucio imwana cia Harambee Stars ciakorwo cigika wega muno makiria kuma kiambiriria bao iria ciateithiriria riu Kenya kuonania imwana cirio na mayo thiini wa bitika uririkane no mehariria magucokereria thiini wa bitika nene iria citanyitwo gucokereria ica ikuhi. Mazembe ameweza kujifunga lile bao na si kwamba Harambee Stars imewashambulia sana na niguo maundu makihana mwirori wa Kameme TV hau niho tugukinyia mohoro matura-ini tugucemania ringi mathaa ma thaa 3 thie na mbere na gukenerera tabarira citu njitagwo Gicimo na tumana ciko njuguna.